Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Ndwacokererio rĩngĩ na kũrĩa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩgĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua mambĩkĩte mũgithi wao wa kĩũteti mwena wa Naikuru magĩtanywo kũrĩkĩrĩria taũni-inĩ ya Nyahururu. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi arĩ taũni-inĩ ya Nyahururu kũrĩa araranĩria na gĩkundi kĩrĩa kĩnyitaga mbaru mũng'ethanĩro. Tũmũthikĩrĩrie tũigue marĩa mareyumĩria mwena ũcio. Thengiũ mũno, nĩ ndakwamũkĩra wega toguo wagĩtarĩria kuma mwena ũcio wa studio. Ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, na tũkĩrĩ gũkũ na tũgĩtanyĩte mũtongoria wa kana gĩkundi kĩa atongoria a mũng'ethanĩro arĩa marĩ mũthabara-inĩ kana mũgithi-inĩ kuma mwena wa Naikuru na macoke marĩkĩrĩrie gũkũ mwena wa Nyahururu, na mũthenya wa rũciũ no magĩtanyĩtwo gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na tũkĩrĩ gũkũ tũkĩrung'a ciĩgiĩ maũndũ marĩa mareyumĩria ũteti-inĩ. Nĩ tũgĩkoretwo tũkĩona maũndũ maingĩ makĩhanĩka thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno ya kĩũteti kuma mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro, na tũkĩnyitanĩra na amwe arĩa makĩetereire kũnyita ũgeni mũtongoria wa kana mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũkĩambia na marĩtwa maku ĩ, mĩcemanio ĩno mũrona ĩhana atĩ? Na tũkĩũĩ ũteti nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũnyita ũrugarĩ, hihi no wambie na marĩtwa maku? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Kĩrũthi Mwangi kuma itũra rĩa Nyahururu. Nĩ tũkenete mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa atongoria arĩa aitũ maroka gũtũcerera, na kĩrĩa mũno tũnyoteire mũno nĩ mũngano ũyũ wĩho ũtongoretio nĩ ũmwe twendete, mũtongoria witũ Rigathĩ wa Gachagua. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kwao na Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũmũkaribicĩte gũkũ, nĩkuo mũciĩ, kĩambĩrĩria kĩa mũciĩ, na arĩa angĩ mathiĩ kwao kwĩragwo ti ũkabira, no Rigathĩ witũ oka gũkũ gũcerera andũ ake gwake mũciĩ akerwo nĩ ũkabira. Maũndũ macio tũtikwenda, tũngĩenda twamũkĩre atongoria aitũ na nĩtũmanyoteire mũno na tũthiĩ na mbere na twĩna gĩkeno tondũ gũkũ nĩ thayũ na gũtirĩ mũndũ wĩna runa mũndũ, gũtirĩ mũndũ wĩna runa mũndũ, tũtigacogothwo nĩ mũndũ. Thengiũ mũno. Hihi nawe no tũkĩgĩe woni waku, mĩcemanio ĩno mũrona ĩgĩthiĩ atĩa? Thengio mũno. Njuge njĩtagwo Lilian wa Mũkiri na gwitũ nĩ Marmanet Ward, na njuge mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũnyoteire mũno gũkorwo na mũtongoria wa DCP, no ta ũrĩa ũrakĩona ndĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩtagwo Warembo na DCP gũkũ Laikipia West, na ithuĩ twĩ ta Warembo nĩ tũnyoteire mũno gũcemania na party leader witũ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩona agĩthiĩ kũndũ kũngĩ na gũka gũtũcerera gũkũ Nyahururu nĩ ũndũ tũrawoera na njĩra ya gĩkeno mũno na tũgakũngũĩra tondũ nĩ mwana witũ, na ithuĩ twĩ ta kĩrĩma nĩ tũrabatara ona ithuĩ mũndũ ũngũtũnyita guoko na atuonie haha nĩho twagĩrĩire gũthiĩ. Koguo nĩ tũmwetereire na njĩra nene mũno na tũkehoka mũthenya ũyũ nĩ ũgũthiĩ wega. Akinya gũkũ tũmũkũngũĩra, tũthikanĩrĩrie, nĩ tondũ kwĩragwo ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Thengiũ mũno. O ta ũrĩa ũkĩũĩ nĩ atĩ mũng'ethanĩro ũkoretwo ũgĩikĩria thirikari mĩguĩ na gũtetia maũndũ marĩa ĩkoretwo ĩgĩka. Ndiũĩ kana nĩ maũndũ maya thirikari nĩ ĩragĩthikĩrĩria. Tũnyitane na ũmwe wa atongoria arĩa marahũranĩrĩte mwena ũyũ agũtarĩrie hihi thirikari nĩ ĩrathikĩrĩria mateta ma mũng'ethanĩro. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjũgũ Debora wa Ndĩritũ, na ngamba ngenda kuga tũtirathikĩrĩrio na ta ũrĩa wamwe marahũranĩra gĩturwa gĩa gũkũ Laikipia County, gĩtĩ kĩa woman rep. Twenda kuga tũtithikĩrĩirio, nĩkĩo tumĩrĩte getha mũgambo witũ ũiguĩke, getha tuoka hamwe tũnyitanĩre mũgambo witũ tũ amplify, tũnenehie getha ũiguĩke bũrũri wothe. Ndĩrenda kũnyita mũgathe Deputy President former Rigathĩ wa Gachagua ũgeni mahinda marĩa gũka gũkũ, tũmwĩre Laikipia twĩna thayũ, nĩ tũmwetereire na we are looking forward to his leadership, na nĩ tũmwendete na nĩ tũmũtĩĩte na e karibu mũno, na mũcemanio ũyũ ũgũkorwo wĩ wa thayũ, gũtirĩ mũndũ ũbangĩte kũrehe inegene, na no tũrie thirikari na all the leadership, the administration, matũhe thayũ. Ũguo nĩguo tũkĩte ithuĩ, tũtirĩ tũkĩte na thayũ, twenda kũrĩkia mũcemanio na thayũ getha Wanjikũ arie na aigue kĩhoto gĩake nĩ kĩrũgamĩrĩre, na ũguo nĩguo tũngĩhoya o mũndũ wothe ũgũka mũcemanio tũige thayũ, all the aspirants maige thayũ, tondũ ũguo nĩguo tũrehire. Tũtinoka kũrehe inegene, no tũrenda andũ maikare na thayũ na mendane getha tũnyitane ũrũmwe wa kĩrĩma. Thengiũ mũno. Ngwĩha tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mahinda. O ta ũguo wakĩigua nĩ atĩ ona andũ makĩtagĩrĩra mũgithi ũyũ wa mũng'ethanĩro marenda gũkorwo na thayũ, thirikari ĩgacĩrithie thayũ nĩgetha andũ othe magĩthikĩrĩrie atongoria ao ũrĩa marakiuga. Na handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.